Nĩ gĩko kĩrĩa gĩtigĩte aikari a itura rĩa Kirigiti kaunti-inĩ ya Kiambu makĩaria na mĩhehu thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mutumia wake kũrĩa aramũhũrire rithathi 3 na thutha ũcio aracoka kwiruta muoyo akihuthira mucinga ucio. Kuringana na andũ arĩa marigainie, Jonathan Mukundi Gachunga na Njeri nĩ marambĩte gũtigana kwa ihinda kumana na ngucanio cia kĩmũciĩ. They are saying that there was some disagreement between him and his wife for almost 2 months down the line. So the things are still under investigations. Tiratiganisa te kwa kumenana tondu ucio ni aragite na accident ira ru arahurira mutumia wake aramwira oni age na accident oke amuteithiririe na ndowira maroiga kuma rucini matinokira kunywa cai na matinokira kuria lunch ru marigo niki matarokira ru mwitu wa wira athiku kumeta na matikuiguaga na keru eta soja magire kugutha no ma suspectire nogana kwina undu muru. Mĩrĩ ya cierĩ irahithũkirio nyũmba-inĩ yao ya toro kuria murango wa nyũmba ĩno ũrahingĩtwo na thĩiniĩ. We get a call from the maid around 5:30-6 p.m. when she tried to knock their room because it's locked inside. Nobody was responding. So immediately we received the distress call. We came here, we opened the door and we made the bodies align ground floor. We are having the gunshots. Kuringana na OCPD wa Kiambu, gĩtũmi kĩa mũndũrũme ũcio gũtabania gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ gĩtirĩ kĩramenyeka, akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. We have recovered the cartridges and also we have the firearm at our hand. So the matter is still under investigations. We have our DCI team here and we are going to give more details after we finish our investigations. Yes. Mĩrĩ ya cierĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya KU yetereirie gwĩkwo ũthuthuria wa postmortem. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.